Kwambiriria kuongerereka na gikiro kinene namba ya arwaru a murimu wa coronavirus bururi-ini thiini wa kiumia kimwe kihituku. Riu thirikari ni yaniriire makinya meru ma guthaitira utambia wa murimu uyu makiria riri namba ya aria mekiritwo mukonde gukorwo naguo ikinyite andu 158 ari kurumirira kunyitikana kwa andu angi 16 thiini wa mathaa 24 mahituku. Good afternoon, fellow Kenyans. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hari ndumiriri kuri bururi ugite thabari ciothe cia andu ngari migithio ndomwe na ndege kuingira kana kuuma kaunti-ini ya Nairobi na matuura maria marigiciirie niirugamitie kwambiriria umuthi ari ta njira ya guthaitira utambia wa murimu uyu kuri kaunti iria ingi. The Cabinet Secretary for Health has further declared the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa as COVID-19 infected areas, that there shall be cessation of all movement by road, rail, or air in and out of A, the Nairobi metropolitan area, and B, the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa. Thiini wa kaunti ya Nairobi mukana uyu utamburukitio nginya matuura maria marigiciirie guku mihaka ikiritwo matuura-ini matiganite arimo Ndende, Rironi na Ndarasha ya rũĩ rwa Chania thiini wa kaunti ya Kiambu, Athi River na Katani kaunti-ini ya Machakos, na Kitengela, Kisiria, Nogata, Rugai na Ngong Town kaunti-ini ya Kajiado. Any person, passenger carrying bicycles, motorcycles, scooters, automobiles, vehicles, vessels, railway wagons, or aircraft shall not be allowed in and out of the Nairobi metropolitan area. The movement of food supplies and other cargo will continue as normal during the declared containment period through road, rail, and air. Ikinya riri rionekete kuguciririo ni kwihiriria gwa king'uki giki kia murimu wa coronavirus bururi-ini. Umuthi thirikari ikianirira ikuũ cia andu angi eri kumana na murimu uyu na gukinyithia namba ya ikuũ bururi-ini andu 6. Undu uyu president akiuga ungiaga guthaitirwo waya kwihiriria na macungiririo hotomia mathibitari undu uria ni ugwati munene. If this disease spreads to larger numbers, it can lead to unprecedented pressure on our medical facilities, which may lead to an equally unprecedented loss of life. Therefore, I will go to any length, any lawful length, to respond to COVID-19. Mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ makoretwo magĩtacũkia makinya o ta maya arĩ njĩra-inĩ ya kũhukia kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Gũkũ mabũrũri ta ma Uganda na Rwanda mathĩte raia ao gũikara mĩciĩ-inĩ gwa thikũ 14 nĩguo gũthaitĩra utambia wa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.